Kila mtu sema Nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngirashi kaunti-inĩ ya Laikipia, kuria arutwo aya macogereirio guthoma maikaire tĩri-inĩ kumana na wagi wa irathi na itĩ ũndũ ũrĩa aikari a gũkũ makoretwo magĩkaya kuona nĩ ũcũngĩrĩirie mathomo kũhotoma. Thukuru ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie mĩaka 3 mĩhĩtũku thutha wa ciana nyingĩ gũkorwo itegũthiĩ thukuru kumana na thabarĩ ndaya ya kilomita 20 iria macũngagĩrĩrio gũthiĩ nĩguo gũkinya thukuru ũrĩa wĩ hakuhĩ kwĩmathĩra mathomo. Thukuru ũrĩa to irathi nginyaragia arutani ndũrĩ kuona arĩa marĩ kuo nĩ ya kwĩrutĩra. Mimi ni mwalimu, nimejitolea tu kwa hapa shule na mimi ninaachiliwa tu na wasasi. Nipate nisipopata ni sawa tu, nimejitolea. Lakini bado serikali hajatuajiri. Murutani ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Stella Jamain augĩte mambĩrĩirie gũthomithia arutwo nyũmba-inĩ ĩno yakĩtwo na mbito na kũgitwo na maratathi no kuumana na wongerereku wa arutwo nĩ marabatara irathi makiria. Na ile choo yetu huko tumeweka tu, lakini tumetumia tu makaratasi kuweka iwe ukuta yani, lakini bado tu tunatumia walimu na watoto wote tunatumia huko. To kĩrathi matarĩ, arutwo aya mathomaga maikaire tĩri-inĩ kuona matirĩ na itĩ cia gũikarĩra ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia mathomo. Hapa wakati kunanyesha huwa tunapata homa, vumbi nayo ndio hii. Alafu wakati wanaandika ukiona kwa kasi yao yani kasi ya darasa sasa kwa vitabu juu wanawekelea kitabu kwa miku yao. Gũkĩrĩ o ũguo nĩ orĩtie ministry ya gĩthomo gũcera mwena ũyũ na kuona ũrĩa arutwo aya marathĩnĩka nĩguo kũmateithĩrĩria gwaka irathi nginyanĩru, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩnuthia wa Rũbia.